Sasa tutaingia katika neno na vile Mungu atanisaidia tutaendelea vizuri. Katika hii maisha nataka uandike gharama ama cost of discipleship. Gharama ya wanafunzi, the cost of discipleship. Kana thogora wa urutwo, the cost of discipleship. Now that you are a disciple, sasa kwa sababu wewe ni mwanafunzi, kuna gharama ambayo umetoa kuwa mwanafunzi, kuna gharama ambayo unaendelea kutoa ukiwa mwanafunzi, na siongei maneno ya mwanafunzi ya disciples of Christ. Nataka uondoe hilo. Hapana, naongea maneno ya gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sio kuwa katika hili kanisa la disciple, ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa wanaenda gharama kwa sababu ya mambo ambayo ni tofauti. Huwa tunaenda gharama, saizi asubuhi tumeenda gharama kuja kanisani, wengine wamekuja kwa miguu, wengine wamekuja kwa gari, wengine wamekuja kwa pikipiki. Hiyo ni gharama. Wakati tunajenga, tunaenda gharama ya kununua material, tunaenda gharama ya kulipa engineer, tunaenda gharama nyingi sana. Kwa hivyo kila kitu katika hii maisha unalipia gharama. Hata kukaa hivyo bila kufanya chochote, there is a cost that you pay. Kuna gharama ambao huwa inalipwa. Kuna gharama nyingi ambao huwa zinalipwa. Wakati watu ambao waliacha kazi zao, the disciples ambao walifuata Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu, walitoa gharama kubwa sana wakaweza kufuata Yesu Kristo. Wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa wafanyabiashara, wengine walikuwa na mambo makubwa, walikuwa na mashamba. Lakini Biblia inatuambia kwamba wale watu waliacha mambo yote haya, wakaacha yote, wakaacha biashara zao ili waweze kumfuata Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa gharama kubwa sana. Ilikuwa gharama kwa sababu kama halikuwa anapata mapato kupitia kwa uvuvi wa samaki, sasa hatakuwa anapata yale mapato. Kama alikuwa analima tuseme mahindi kwa shamba na sasa halimi, inamaanisha kwake nyumbani kutakuwa na tofauti. Maana ile chakula ambayo ilikuwa inatoka kwa shamba sasa haitakuwa inatoka. Maana aliingia katika huduma na Yesu Kristo, akaenda full time ministry with Jesus Christ. Hawa watu walienda gharama. Hata baada ya Yesu kuwaacha, baada ya Yesu kupaa mbinguni, wakawa ni watume ama ni the apostles. Tena walilipa gharama nyingine kubwa zaidi. Waliweza kusulubiwa, wengine waliweza kupikwa kwa nyungu, waliweza kupigwa, wengine waliweza kukatwa vichwa, wengine waliweza kukimbia kama Yohana akakimbia pale kisima cha Patmo kwa sababu alikuwa anatishiwa kuuawa. Wengine kama kina Petro na Sila waliweza kufungwa katika korokoro. That is a cost of discipleship. Ile ni gharama ambayo walilipa kwa sababu ya kumfuata Yesu Kristo. Kwa sababu ya kufuata Yesu Kristo walilipa ile gharama. Yule mtu ambaye hakufuata Yesu Kristo hakulipa ile gharama, hakupitia ule uchungu, hakupitia ile tabu, hakupitia matatizo. Yule mtu ambaye alikosa kufuata Yesu hakuwa na shida. Maana ambao walifuata Yesu Kristo ndio walikuwa na shida. Lakini sasa tujiulize, is it worth kulipa gharama? Je, utalipwa na nini ukilipa hii gharama yote? Ukilipa hii kujitolea yote? Ukilipwa hii kujinyima yote? Yaani hii kujinyima yote utalipwa na nini? Hii kufunga, kula na kunywa uombe utalipwa na nini? Hii gharama ambayo unaenda kufanya kazi ya Mungu, malipo ni nini? Ama ni gharama tu unatoa? Maana Petro aliuliza Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, maana tuliacha mambo yetu, tukaacha biashara zetu, tukaacha uvuvi, tukaacha kazi zetu, tukakufuata, tutalipwa na nini? Katika kitabu cha Mungu Luka 14. Sasa nataka uende sasa ukianza kupiga hesabu za gharama ambao umelipa kwa sababu ya kuwa muumini wa Yesu Kristo, wambie gutara thogora uria urihite. Shosho, ngina hau ukinyete ri,
tugithoma Biblia wambie gutara atiriri ni ndihite thogora uria njagirwo korwo ndihite ngina hau nginyite no korwo ndirihite ngarama niki ndirorio njike nigetha ndihe thogora wa gutuika murutwo nigetha ndihe thogora wa gutuika mwitikia wa Jesu Kristo. In the book of God, the book of Luke chapter 14 from verses 25, ni Luka 14 kwambiria kamuhari ka 25. Nigubatara mundu ina Biblia ya Githweri kana Gikuyu. Niye yakwa ni ya kimonimoni. Nitahitaji mtu anisome Biblia ya Kikuyu ama Kiswahili. Nitasoma kwanza ya Kiingereza. The cost of discipleship. Gharama ya kuwa mwanafunzi. Gharama ya kuwa muumini wa Yesu Kristo. Biblia inasema hivi. Nani yako na Biblia ya Kikuyu? Tumesema tusikue tunaogopa. Nani yako na Biblia ya Kikuyu? Baba Alice, uko nayo? Haya, Baba Abi, kama inafanya kazi atanisaidia kusoma. Nataka kila mtu aelewe kwa lugha ambayo kila mtu anaielewa. Biblia inasema hivi. Now great multitudes went with him, that is with Jesus Christ, and he turned and said to them, if anyone comes to me and does not hate his father, if anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life also, he cannot be my disciple. And whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. For which of you cannot be my disciple? Wacha isimame hapo. Haya, tusome mpaka 27 from verses 25, Luke 14. Luka 14 kwambĩrĩria mwari wa 25 ĩraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, yes, andũ aingĩ nĩmatwaranire na Jesu, nake akĩmahũgũkĩra akĩmera atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩtuĩka kũrĩ niĩ angĩũka kũrĩ niĩ na age gũthũũra ithe na nyina na mũtumia wake na ciana ciake na ariũ a nyina na aarĩ a nyina ona muoyo wake we mwene-rĩ, ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Nake mũndũ o wothe ũtegwĩkuĩra mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre, yes, ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Haleluya. Wakati Yesu Kristo alikuwa katika duniani, alikuwa anaenda anafanya miujiza, aliweza kuponya watu wengi, aliweza kufufua watu wengi, aliweza kupatia watu chakula, hata watu 5,000 na zaidi. Na wakati alikuwa anafanya mambo makubwa, watu wengi sana walitamani ya kwamba waweze kufanywa mambo makubwa na Yesu Kristo. Watu wengi walitamani kuponywa na wakaponywa. Watu wengi walitamani kula samaki na mikate na wakaweza kupatiwa na Yesu Kristo. Na wakawa ni watu wengi sana ambao wanamfuata Yesu Kristo. Andũ arĩa maumaga Yesu Kristo thutha-rĩ, nĩ makorirwo andũ aingĩ, ũguo Biblia yauga, nĩ makorirwo andũ kĩrĩndĩ kĩnene, wakawa ni watu kikundi kikubwa ambao walifuata Yesu Kristo nyuma. Biblia inasema hivi, wakati walimfuata, siku moja Yesu akawageukia, maana hao wote walikuwa wanataka kuwa wanafunzi wa Yesu. Kila mmoja alikuwa anasema, kwa sababu manufaa ambao naona kwa Yesu Kristo, kwa sababu chakula ambao naona kwa Yesu Kristo, kwa sababu uponyaji ambao naona kwa Yesu Kristo, mimi ningependa kufuata huyu Yesu Kristo. Mimi ningependa huyu Yesu Kristo aye ni Bwana na Mwokozi wangu. Wakati Yesu aliona kwamba umati ni mkubwa sana umemtoka nyuma ama umemfuata, akageuka akawaambia hivi. Kwa hivyo lazima walikuwa wamemuuliza hivi, Yesu, tunataka kuwa wanafunzi wako. Yesu, tunataka kukufuata. Yesu aliwaambia hivi, mtu yeyote ambaye hatachukia, mũndũ wothe ũtaka ame na ithe, mũndũ wothe ũtaka ame na nyina, mũndũ wothe ũtaka ame na ariũ a ithe wao,
Mundu wothe utakamena ari, mundu wothe utakamena mutumia wake na ciana ciake. Riu ona ti oguo tu, to mutumia na ciana, mundu utakemena we mwene ndagiriirwo gutuika murutwo wa Jesu Kristo. Mundu wothe utakamena andu ao, mundu wothe utagatiga andu ao, mundu wothe utakemena ndaiganite gutuika murutwo wa Jesu Kristo. Haleluya! Hii injili imeanza kuwa ngumu. Hii injili imeanza kuwa mulima. Hii injili haieleweki. Mhubiri leo unasema nini? Nasema hivi: okoro ndugatiga kana ndukamena baba wanyu, okoro ndukamena mami wanyu, okoro ndukamena ciana, kama hautalipa ile gharama, haufai kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ni gharama gani hii? Hii gharama ya kuchukia baba yangu, hii gharama ya kuchukia mke na watoto wangu, tena hii gharama ya kujichukia mimi mwenyewe. Kwani ni gharama gani hii kubwa sana? Unaweza poteza biashara, unaweza poteza kazi, lakini najua hapa hakuna mtu ambaye anaweza kuwa tayari kupoteza familia. Hakuna mtu anaweza kuwa tayari kupoteza mtoto wake. Hakuna mtu anaweza kuwa tayari kupoteza mzazi wake. Ile ni gharama ambayo imezidi. Huwa tunapoteza hata pesa kwa biashara, huwa tunaenda hasara na maisha inaendelea. Lakini ukipoteza mtu mmoja wa familia, ni wiguaga ni ihoro huritwo, ni wiguaga ni kugutho guthitwo, ni wiguaga atiriri ikainge Ngai undiganirie atia, ikainge Ngai undekereirie atia, ni undu wa mundu waku umwe kura. Wakati Yesu alikuwa anasema haya maneno, alikuwa anamaanisha hivi: lazima ukuwe tayari kulipa gharama kubwa sana. Maana tumesema gharama ya kupoteza mtu wa familia inazidi pesa, inazidi mali. Hawezi linganisha na mali ambayo uko nayo, inazidi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamaanisha hivi: gharama ya kuwa mwanafunzi ni gharama ambayo iko juu sana. Ni gharama ambayo wewe mwenyewe unafaa kujipanga uweze kugharamikia. Biblia inasema hivi: lazima uchukie, kana no nginya ukorwo separated. Lazima uweze kujitenganisha na watu wenu. Lazima uweze kutenganika na watu ambao unaita marafiki, ili uweze kulipa gharama ya Yesu Kristo, ili uweze kulipa gharama ya kuwa mwanafunzi. Nataka kusema nini? Kazi hii ya Ukristo, kazi hii ya kuwa muumini ni kazi ambayo ni kubwa sana. Ni gharama ambayo iko juu sana. Gharama ya kuambiwa kuja ukeshe uombe ni gharama ambayo iko juu sana. Maana unaacha kitanda chako kizuri, unaacha blanketi yako vizuri, unakuja kupigwa na baridi na mvua. That is a cost. Hiyo ndio gharama Yesu Kristo anasema ya kwamba hata mimi mwenyewe lazima nijichukie. Hata mimi mwenyewe lazima niweze kujichukia, niweze kulipa gharama. Kama unajipenda, okoro ni wendete muno, ndwendaga kuhurwo ni heho, ndungienda kurirwo ni undu wa kuhoya, ndungienda ona guikara mathaa meri ugitana iguru, ndungienda kuihurwo ni Roho Mutheru tondu ni wendete, ni ukurio atiriri niki kiu urauga, ni ati uraria tutarakuigua. If you love yourself, kama unajipenda, haufai kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Now unless you separate, unless ujitenganishe na upendo ya kujipenda zaidi, unless ujiondoe, uweze kusacrifice your time, uweze kusacrifice your energy, uweze kusacrifice your resources, ili uweze kulipa gharama ya kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu anza kupiga hesabu hivi: enie kuma riria ndahonokire ri, ni gharama iriku ndihite? Ni kilomita cigana thiite? Ni maithori maigana njitite ni undu wa Jesu Kristo? Ni gharama iriku nie ndihite? Kana no gukanjukaga ngaikara thi ngainuka? What is the cost that I have paid? He gharama ingiuga atiriri, na nie ni ndarihire gharama eno. He andu macambanagia, ukiuga ni undu wa Jesu Kristo ndigũcambania. He handu andu mekaga uru, ukiuga ni undu wa Jesu Kristo
niĩ ngũrĩha ngarama ĩno, ndigwĩka ũguo mareka nĩ ũndũ wa Jesu, ndigwĩka ũguo nĩ ũguo mareka nĩ ũndũ wa ũhonokio. Ihe ngarama wanarĩha kuma ũhonoke, kuma wĩtĩkĩre Jesu Kristo rĩ. Is there a cost that you have paid? Biblia inasema hivi verses 28. Baba Alice, tunaendelea na verses 28. Inasema kwamba for which of you intending to build a tower does not sit down first and count the cost, whether he has enough to finish it, lest after he has laid the foundation and is not able to finish, all who see it begin to mock him, saying, this man began to build and was not able to finish. Haya, Baba Abi tusome mpaka verses Baba Alice mpaka verses 30. Atiriri, mundu umwe wanyu angenda gwaka nyumba ndaya na iguru ri, githĩ ndakĩambaga gũikara thĩ atare thogora, nĩguo onekana wĩra na mbeca cia arĩ na mbeca cia kũmĩrĩkia. Nĩgũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra, makoiga atĩrĩ, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia. Mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia. Na nĩkĩo tugire atĩ twaringanithia atĩrĩrĩ, ngarama ya gũtuĩka mũrutwo rĩ, rekei ona tũringanithie na ngarama ya gwaka nyũmba. Tondũ ĩyo ũcio nĩ ngerekano ĩmwe Biblia ĩratũhe. Atĩrĩrĩ, he mũndũ wabangire gwaka nyũmba, na no Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, tũmenyerere nyũmba iria tũraka, twake igũrũ rwa ihiga rĩrĩa rĩũmũ, tũtigake igũrũ rĩa mũthanga. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe wambĩrĩirie gwaka nyũmba, na ambĩrĩria gwaka nyũmba rĩ, ndamenyete the total cost, ndamenyete ngarama ya gwaka nyũmba ĩyo. Mũndũ wothe ũrabaka gwaka nyũmba ndaya, nyũmba icio wonaga ndaya, ona to nyũmba ndaya, ona nyũmba ĩno ũrona ya ibati kana nyũmba ona ya ndoro, mũndũ wothe ũreciria gwaka, kĩndũ kĩa mbere ambaga gũikara thĩ. Wambaga gũikara thĩ, ũkeuria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndauga nĩ gwaka nyũmba ya ngoroba 3 rĩ, nyũmba ya ngoroba 3 yendaga atĩa? Kana tiguo? Harĩ mũndũ ũngĩambĩrĩria gwaka atambĩte gwĩka ithabu? He mũndũ ũngĩambia gwaka atambĩte gwĩka ithabu? You first do the calculation. Wambaga gwĩka ithabu, ũkamba ũgetha mũndũ wĩtagwo architect, ũgetha mũndũ wĩtagwo quantity surveyor QS, ũkamoria atĩrĩrĩ, nyũmba ya ngoroba 3 rĩ, ikĩambĩrĩria mũthingi rĩ, nyũmba ĩyo kwenda kĩ? Akambia gũgũtarĩra ngarama, akwĩra kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo wĩna kĩea, kĩndũ gĩa kerĩ no nginya ũthiĩ gwa kanjũ, woe structural kĩrĩa icio certificates na kĩndũ gĩa gatatũ no nginya ũkorwo wĩna engineer, no nginya ũkorwo wĩna mũcori wa nyũmba architecture, no nginya ũkorwo wĩna mabundi. Githĩ to nginya ũgĩethe kagoto? Githĩ to nginya ũgĩethe thimiti? No ũkĩriganĩrwo nĩ gwetha mũthanga? Atĩrĩrĩ, no nginya ũrĩetha rangi, no nginya ũrĩetha cuma, no nginya ũrĩetha rĩrĩ ona mabati ma kũgita. Bwana Yesu asifiwe. No nginya ũkorwo hũrĩte ithabu ũmenye atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno maĩ matirĩingĩraga kwaura ũrĩa kũraura, ũguo no nginya ndĩmĩoe handũ haraya na igũrũ. That is the cost of building a house. That is the cost of construction. Ngarama ya gwaka nyũmba nĩyo ĩyo, na nĩ nene mũno, nĩ ĩrĩ igũrũ mũno, na ndinauga no nginya kuoe ngoroba 3 kana 4, ona ũngĩtua gwaka ona ngarama nene mũno. Na Jesu ariganithirie ngarama ya kũmuma thutha na ngarama ya gwaka nyũmba ndaya na igũrũ, na ngarama ya rĩrĩ ya kwara mũthingi wa nyũmba ĩyo ndaya na igũrũ. Tondũ nyũmba ũngĩkona ĩ ndaihu ta ĩyo ũrona hau, nyũmba ĩyo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kiumbĩkĩtwo thĩ wa nyũmba ĩyo kĩhakuĩ kũigarana na ngarama ĩyo ũrona nyũmba ĩyo. Thiĩ Nairobi wone nyũmba ĩyo ici ciakagwo ndaya, wone ũrĩa menjaga irima rĩriku nginya ũkĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ marenja gũkũ thĩ guothe kaĩ mathiĩ kũ? Nĩho nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo yumĩte mũthingi-inĩ mũrũmu mũno,
muthingi waritwo ngina cuma, muthingi wambite guthuthurio kono atiriri, muthingi undu ngina ino ni githingithia, muthingi u ni murumu wega, haha hatire na cotton kana muthango uria uthiaga, muthingi wa haha hena ihiga, ati nyumba iyo ni kurugama. Bwana Yesu asifiwe. Our salvation, uhonokio witu, urutwo witu, gwitikia gwitu kwa Yesu Kristo uhananitio na nyumba iyo. Muthingi waku uria wakirwo brother na sister ri, muthingi ucio ni murumu wega, undu ungiaka nyumba ndaya na iguru, muthingi ucio ni warumite wega, muthingi ucio ni wari na cuma iria cietagwo D16 na 32, ni warumite wega, undu ungiambatia ngorofa 3 kana 10 kana ngorofa 20 iguru. Tondu wakorwo muthingi waku ndwakitwo wega, wakorwo muthingi wakwa ndwakitwo wega, nyumba iyo ndingiambata haraya. Uhonokio ucio wakwa ri, okorwo ndiari na foundation njega ri, ni kuga atiriri ndingithi haraya, no ndinoga, no ndirigwa riu ri andu acio ni manjambirie muno, andu acio ni manjugeire muno, andu acio ni manjitirie muno, andu acio ni mandindikire muno. If your foundation is not firm, if your foundation is not built on Christ, your house of salvation will crumble. Your house of salvation will be demolished. Your house of salvation will be distracted. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima sasa tuanze kujiuliza hivi, msingi ambao nimejengwa juu yake utanisaidia niweze kulipa gharama yote ya Ukristo? Utaisaidia niweze kulipa gharama yote ya kuamini? Our foundation is going to determine whether you are going to pay the cost of discipleship. Kama tutaweza kulipa gharama ya wanafunzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambie, gharama ya wanafunzi sio rahisi. It is not simple. Gharama ya kuamini Yesu Kristo sio rahisi. Na sisemi gharama ya kukuwa mwanafunzi wa Disciples of Christ, hapana. Mwanafunzi wa Yesu Kristo, gharama yake ni kubwa sana. Itabidi saa zingine ujinyimbe. Itabidi saa zingine unaachana na kazi yako. Wakati unataka kumuomba Mungu, inabidi saa zingine uachane na biashara siku moja, siku 2, siku 3 uende mlimani uombe. Inabidi saa zingine unagharamika kimfuko. Inabidi saa zingine uachane na familia yako uende mlimani ukaombe. Kama Yesu Kristo alilipa gharama, kama Yesu Kristo alienda pale Mzeituni, akawacha wanafunzi akaenda kuomba, akaenda akalipa gharama, kwani mimi ni nani nisilipe gharama? Kwani mimi ni nani na mimi siwezi toshana na Yesu Kristo? Okorodikere the cost of discipleship. I am not worthy to be a disciple. Sifai kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kama siwezi kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kukuambia kwamba utabarikiwa. Sijakuja kukuambia kwamba utainuliwa. Tumeinuliwa siku mingi. Tumebarikiwa siku mingi. Hata saizi tumebarikiwa. Tumeweza kuinuliwa. Mambo yetu yanaenda vizuri. But I came to tell you, kama hutaweza kulipa gharama ya Yesu Kristo, iko shida. Safari ya Ukristo ni mulima tumepanda. Twabatete kirimaini. Twabatete kirimaini. Na ti kirima kihuthu uguo. Twabatete kirima kiri na hinya muno. Bwana Yesu asifiwe. Na hindi yo kiambataga kirima na umetwo thutha ni thu. Ndugecirie urambata ati gakwira kirima kiu kina hinya ati na ndumetwo thutha. Urambata na ni umetwo thutha. Warugama uguo unyitwo ni thu yaku. Kwa sababu the cost of being a disciple is not easy. Urageria kwambata na to kwambata tu no umetwo thutha. Ugeria urugame unyitwo ni thu ucokio kurwa ume. Bwana Yesu asifiwe. Hari hindi imwe tukiriha gharama eno ya Ukristo ri, hari hindi imwe tukiriha thogora ri, tuiguaga tunogete. Hari hindi imwe wiguaga tongi give up, si ndio? Kana ndui kana ni ono nie njiguaga rimwe uguo. There is a time you feel like giving up. There is a time that you feel you don't have energy to go on. There is a time that you feel you are energyless. There is a time you feel you are strong and no more. There is a time that you feel this cost is too much. Ndio? Kuna wakati ambao unasikianga ya kwamba
sitaweza tena. Takimake toe wiguaga weika, tuiguaga ithuothe. Takimake toe wiguaga weika, ona Jesu Kristo ni aiguire. Yes, hĩndĩ ĩrĩa augire atĩrĩrĩ, Ngai arĩ korwo kwahotekana njehereria gĩkombe gĩkĩ, na rĩkorwo nĩ ũhoti waku Ngai ũnjehererie thĩna ũyũ wĩ mbere yakwa. So there is a time that reaches, kuna wakati ambao unafika, unasikia I need to give up now. Unasikia kwamba naweza ku give up. Familia haiendi vizuri, mzee hatupelekani vizuri, watoto nasikia wana disobey, kazi yangu inaporomoka, biashara yangu haieleweki ni mbele wala nyuma, sijui school fees nitatoa wapi. There is a time you feel like giving up, au sio? Kuna wakati ambao unasikia kwamba sasa nimepoteza matumaini. I want to encourage you this day. Nataka kukupatia tumaini ya kwamba when you are feeling like giving up, wakati unasikia kwamba sasa unataka ku give up, hiyo ndio wakati sasa unalipa gharama. Hiyo ndio ruo korwo ukiriha the cost. Hiyo ndio wakati gharama inalipika. Hidiria wiguaga ruo muno, that is when the cost of discipleship is being paid. Bwana Yesu asifiwe. No hidiria uraigua wina hinya muno, ukaigua maundu maku ni marathi wega, ukaigua muci wakwa ni urugamite wega, ukaigua na biashara yakwa ti njoru, now I'm making millions or hundreds of thousands. Ririkana he hindi ukariha gharama. Ririkana he hindi warihaga gharama, si ndio? So we have gone through ups and downs. Nitugereire maundu maingi na tikuga niturikitie kugerera. Wagirirwo kumenya atiriri, kirima giki ndambata ri na thoni nyumire thutha ri, gwika atia nigetha nginyire Jesu, gwika atia nigetha haria gacumbiri nginye, tondu hatikiri bata wa kwambiria kwambata kirima na wage gukinya gacumbiri. Turambata kirima niki kiratuma twende kuriha gharama eno ya utuika murutwo, ni undu ni turenda gugakinyira Jesu Kristo. Hallelujah. Ithuĩ twendaga gukinyira Jesu Kristo, na tugaturania na Jesu Kristo, na tugaturania na Ngai. Sisi dhana yetu ama our objective ama sababu yetu, mimi sababu yangu kwa kuja katika nyumba ya Mungu ni niweze kushinda, niweze kuishi na Yesu Kristo milele. Mimi sikuji kukutana na marafiki, mimi sikuji ati niimbe ama nifanye nini, na kuja niweze kupush my journey so that niweze kufika kwa Yesu Kristo. Na hiyo haitakuwa rahisi, na sio rahisi. So utanambĩrĩria kwambata kĩrĩma haria, na rĩu tondũ ithuothe nĩ twambĩrĩirie kwambata, rĩu gũtirĩ mũndũ ũtambĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku rĩu haha, mtu ambaye angependa kuokoka, kwanza tumuombe ili tuanze kupanda hii mlima pamoja. Naona kama kila mtu ameokoka. Ũguo ithuothe nĩ twambĩrĩirie thabarĩ ĩrĩkũ? Okorwo he nyũmba wakaga ndaya na igũrũ, already no ambĩrĩirie foundation. Ti hĩndĩ rĩu wathi kwambĩrĩria, already no ambĩrĩirie foundation. Nĩ wambie kũyũria atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ ĩkagwo atĩa nĩgetha ĩkarũgama wega kana ĩkambata ngoroba ingĩ 4? Ikorogagĩrwo koramu, ikongererwo cuma, kana tiguo ithambi? Okorwo foundation ndĩetĩkĩrĩtie nyũmba yambata 5 rĩ, unaitafutiaga beam, ukakoroga ka beam haha, gakoramu kangĩ, ukongeraga cuma. Already nĩ twambĩrĩirie. Rĩu ta wĩyũria atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno yakwa rĩ, kĩrĩma gĩkĩ nyambĩrĩirie kwambata rĩ, nĩngũkinyĩra Jesu Kristo, nĩngũkinyĩra Jesu Kristo. And unless we are separated, unless tuachane na mambo ya dunia, unless tuachane na tamaa za kimwili, unless tuachane na kukimbizana na mambo ambayo hayana faida, unless we are separated from the world, just as Jesus Christ, kama vile Yesu Kristo aliweza kutenganishwa na dunia, hata wakafika mahali akatenganishwa na wanafunzi, akawa anaenda peke yake kuomba. Unless ujitenganishe, hautaweza kulipa gharama ya Ukristo. Sitaweza kulipa gharama ya Ukristo. My brother, my sister, itawe uria tiriri, nĩnginyaga handũ nge separate, nĩnginyaga handũ ngetigithũkania na kĩrĩndĩ, nĩnginyaga handũ ngetigithũkania na family yakwa, nĩnginyaga handũ ngetigithũkania na wĩra wakwa, nĩnginyaga handũ ngetigithũkania
na arata nigetha athiĩ ngethe Ngai, nigetha athiĩ ngethe Kristo. Nĩ hotaga gwĩtigithũkania na mũndũ ũrĩa nyendete. Nĩ hotaga gwĩtigithũkania na mwana ũcio njugaga nĩ wakwa mũno. Nĩ hotaga gwĩtigithũkania na mũciari wakwa ũrĩa njiguaga nĩ nyendete mũno. Ndio maana Yesu Kristo akasema hivi, wakorwo ndũkamena ithe baba wanyu, okorwo ndũkamena mami wanyu, okorwo ndũkamena ciana, okorwo ndũkamena mũtumia, ona to ũguo ona we mwene wĩmene. Takĩmake ndwagire gũkorwo wĩ mũrutwo wa Jesu Kristo. Ndagirwo kũmaka atĩ ndiagirwo gũkorwo ndĩ mũrutwo wa Jesu Kristo. Okorwo ma fiu ndirahota kũrĩha ngarama ĩyo, I'm not worthy to be a disciple. Twanetwo mahoya ma kwĩhinga. Ndũrĩ wahota kwĩhinga mũthenya ona ũmwe. Twanetwo mahoya matarĩ ma kwĩhinga. Ndũrĩ wahota gũthi mahoya macio. Na mahoya macio erwo atĩrĩrĩ, ndũkehinge, rĩa no nyue, ũthiĩ mahoya. Bado macio nĩ waremwo. Twanetwo fellowships cia Tuesday. Ndũrĩ wathi ona kamwe ũkiuga atĩrĩrĩ, okay nĩ ndagĩthiĩte kamwe nĩ mũgũkĩ understand nĩ wĩra. Ndũrĩ warĩha ngarama. Twanerwo atĩrĩrĩ, Sunday ndũkĩgeria gĩũke thaa 3 kana thaa 2. Tũkĩambagĩrĩrie tene. Fiu ndũrĩ wahota rito na rĩmwe. Wanerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrute indo citũ nĩ ũndũ andũ metagwo the needy kana andũ abatari. He ciana tũratwarĩra nguo na gũkũ, harĩ andũ tũratwarĩra mũtu na gũkũ, harĩ andũ marabatara ũteithio witũ. Surely ma ndũrĩ wa aruta ngarama. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ndĩ mũrutwo wa Jesu Kristo, ndĩ mwĩtĩkia. Atĩrĩrĩ, nĩ ngarama ĩrĩkũ we wanarĩha? Nĩ ngarama ĩrĩkũ ũrĩhaga? Nĩ ngarama ĩrĩkũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai uge atĩrĩrĩ, Ngai niĩ nĩ ndĩhĩte ngarama? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩhĩte ngarama ya wĩhokeku? Have you paid the price of being faithful? Ngina ũhoro wa mĩrutĩre-inĩ ya icunjĩ na sadaka tũrĩirwo atĩrĩ nĩ bishop mũthenya ũngĩ haha tarĩki 1 atĩ no nginya tũkorwo tũrĩ ehokeku. Ewe ngarama ya wĩhokeku rĩ, umeweza kuilipa? Have you paid the price of being faithful? Not just with your finances, but also with your faith, but also with your prayers, but also with the studying the word of God. Ino amenya he mũndũ tathoma kiugo kĩa Ngai. Ane mwĩtĩkia, ndirauga mũndũ anakũu bara. He mũndũ tathoma kiugo kĩa Ngai. Twakĩhumbĩka ũmũthĩ agakĩririkana Sunday. He mũndũ ingĩũria Sunday gwathomirwo atĩa gũkũ age kũmenya. Na ti ũmwe, na ti erĩ. Have we paid the price of being faithful to God? Are we paying the price of being faithful to God? Bwana Yesu asifiwe. No nginya tũkorwo twĩharĩirie kũrĩha ngarama. No nginya tũkorwo twĩharĩirie tũkĩmenya kĩrĩma gĩkĩ ti kĩhũthũ, nĩ kĩritũ. We ũcambagio tu hanini ũkaigua na niĩ kũu ndigathiĩ rĩngĩ. We ũrumagwo hanini ũkaigua na niĩ kũu kuma ũmũthĩ mũtigũcoka kũnyona. We ũkinyangagwo hanini ũkahĩngwo ũkaigua rĩu na niĩ kuma ũmũthĩ ndirĩ ngwatanĩro na andũ acio. Kaĩ tarĩ ngarama ĩrĩkũ ũrĩhĩte? Kaĩ ũtararora harĩa umĩte na harĩa ũrorete? Kaĩ ũtangĩmenya harĩa umĩte nĩho haraya? Wĩyũria atĩrĩrĩ, kaũndũ kau kanini no gatũme ngaga muoyo? O kwarĩrĩrio tu, o kũrumwo tu. Ndarumwo na hatirĩ handũ ndabandĩkĩrĩrio atĩ nĩ ndarumwo. O kaũndũ kau kanini tu ga gũkirĩrĩria. Have you paid the price of discipleship? Have you paid the cost of discipleship? Are you ready to pay the cost of discipleship? Are you ready to pay the cost of building, the building of salvation? Are we ready to change and start anew? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia na kusema hivi. Tusome katika kitabu cha Marko 10:23. Marko 10:23 yugaga atĩrĩrĩ. Then Jesus looked around. Ithale sioke higuraga Marko 10:23. Then Jesus looked around and said to his disciples, how hard it is for those who have riches to enter the kingdom of God. And the disciples were astonished at his words. But Jesus answered again and said to them, children, how hard it is for those
who trust in riches to enter the kingdom of God. It is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God. Nisome 23 to 25. Nake Jesu akĩhũgũra akĩra arutwo ake atĩrĩ, kaĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arutwo makĩgega maigua ciugo ciake. No Jesu akiuga o rĩngĩ atĩrĩ, ciana, kaĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũhũthũ ngamĩra kũhungura rima rĩa cindano gũkĩra gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ĩni. Atĩrĩrĩ, ciana cia Ngai, nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona nĩ ũndũ mũhũthũ ngamĩra ĩgerere ritho rĩa cindano. Mwana cindano ũrĩa igana, ũcio ũkĩrĩ ũndũ mwerũ harĩ ithuĩ. Githĩ tũtianathoma? Bwana Yesu asifiwe. Harĩ andũ mehenagia nĩ ũtonga wa makari, harĩ andũ mehenagia nĩ ũtonga wa manyũmba, harĩ andũ mehenagia nĩ ũtonga wa mĩgũnda. Ti ũtonga ũcio, andũ arĩa matongete na mĩĩrĩ yao rĩ, mũndũ ũrĩa ũtongete na mwĩrĩ wake akenda mwĩrĩ wake mũno rĩ, mũndũ ũrĩa ũtendaga gwĩtigithũkania tondũ nĩendete mwĩrĩ wake rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũtongu, mũndũ ũcio nĩ eiganĩtie, mũndũ mũtongu nĩ mũndũ ũiganĩtie, mũndũ ũtakĩhoyaga Ngai rĩ, ithe tikuwa nĩ eiganĩtie, mũndũ ũtetaga Ngai na igũrũ rĩ, mũndũ ũcio ndakĩrĩ mũtongu. Atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, mũndũ mũtongu nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ mwĩrĩ-inĩ atĩ ndabataraga Ngai, atĩ mũndũ ũcio na tũngĩhoya, mũndũ ũcio ndũkamuona aturĩtie maru make ũguo, mũndũ ũcio ndũkona ainamĩrĩire Ngai, ona angĩkerwo eke ũndũ, mũndũ ũcio ndangĩhota tondũ nĩ atĩte mwĩrĩ wake mũno, mũndũ ũcio nĩ atũgĩrĩtie mwĩrĩ wake. Biblia yuga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩ mũtongu, wakorwo ndũngĩtigithũkania, wakorwo ndũngĩgwa thĩ nĩ Kristo, wakorwo ndũngĩiga thũmbĩ yaku thĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, ta kĩmake ndũngĩingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. That is God, that is the word of God. Biblia yuga atĩrĩrĩ, tũrore mũno tũtigatonge na maũndũ ma gũkũ thĩ, tũtigatonge na meciria na mwĩrĩ, tũriganĩrwo nĩ Ngai. Hallelujah. Harĩ mũndũ wĩkĩraga thuti ta niĩ, ngona ndingĩinamĩrĩra kana ndingĩturia, tondũ ndaturia maru thuti yakwa nĩ tondũ ndainamĩrĩra Ngai nĩ nguonekana ta itarĩ civilized, kana ndĩna ũgĩcagi mũingĩ mũno. Wakorwo ndingĩrĩha ngarama, wakorwo ndingĩnyihĩria Ngai, ona ingĩkorwo ndogete ngagĩa na thĩ yothe, ona ingĩkorwo thomete ngarĩkia madigiri mothe na maprofesa, na ndingĩhota kwĩnyihĩria Ngai. Biblia yuga atĩrĩrĩ, already ndĩ mũtongu, already nĩ ndĩiganĩtie, already ndirabatara Ngai, already ndĩ mũtongu. Na nderwo atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ndongetio nĩ maũndũ ma thĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, niĩ ndingĩhota kuona Ngai, tondũ ũtonga wa thĩ rĩ, ngĩrĩ naguo na nĩ ũtonga wa mwĩrĩ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. He mũndũ ũtarĩ kanyamũ, he mũndũ ona ũtarĩ kĩndũ, na mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi akarĩkia. Mũndũ ũcio ndangĩinamĩrĩra Ngai, mũndũ ũcio ndangĩgwa nĩ ũndũ wa Ngai, na ndarĩ kĩndũ ona gĩa gũkũ thĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũtongu, mũndũ ũcio nĩ atige kwĩhenia na ciugo icio atĩ mũndũ ũrĩa mũtongu nĩwe ũtakona Ngai. Nĩ mũndũ ũrĩa ũtongete na maũndũ make, nĩ mũndũ ũrĩa ũtongete na mwĩrĩ wake, nĩ mũndũ ũrĩa ũtongete na rĩrĩ na kwĩigania. Hallelujah. Ũguo ndũgathiĩ mũciĩ uge atĩ ndũkũruta wĩra na hinya, tondũ ũreirwo mũndũ ũrĩa mũtongu ndakona matu-inĩ. Ndũgathiĩ wage kũruta biacara na hinya, atĩ Karwenji araugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũtongu ndakona matu-inĩ, na tondũ we nĩwenda kuona matu-inĩ rĩ, atĩ ndũkũruta wĩra na hinya ndũkagĩe kĩndũ. We, tagĩa kĩndũ tondũ ndarĩkia kũhunjia no ndĩgwĩtia kĩndũ. Hallelujah. No ndĩgwĩtia kĩndũ. So ni vizuri kukuwa na mali ya dunia, lakini utajiri wa mwili ndio tunasema. Ndio tuke mwili ucio. Orerwo atĩrĩ, tuka mwili ucio.
mwĩrĩ ũcio mwĩtĩ ũcio ũkoragwo naguo rĩ, ndugerie mũno mwĩrĩ ũcio hũrane naguo, tondũ mwĩrĩ wĩ kwao, mwĩrĩ ũgĩkinyĩte kwao. Mwĩtĩ ũcio mwĩrĩ ũkoragwo naguo rĩ, ndũreke ũcoka thĩ nĩgetha ũhote gwetha Ngai. Biblia inaendelea kusema hivi, Biblia ĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũ gathiĩ verses 28, Baba Alice. Then Peter began to say to him, "See, we have left all and followed you." So Jesus answered and said, "Assuredly I say to you, there is no one who has left his house, or his brothers, or his sisters, or his mother, or a wife, or children, or land, for my sake and gospel's, who shall not receive 100-fold now in this time, houses, brothers, sisters, mothers, children, land with persecutions, and in the age to come, eternal life." Bwana Yesu asifiwe. He mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndarutaga ngarama ĩno yothe rĩ, tondũ nĩ nderwo ndĩhe thogora ũyũ wothe rĩ, niĩ ngarĩhwo na kĩ? Na Petro noguo oririe. Ta tũthomere Baba Alice ũkinye 30. Petro akĩmũria atĩrĩ, ithuĩ tũtigĩte maũndũ mothe tũgakũrũmĩrĩra. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, nama gũtirĩ mũndũ ũtigĩte mũciĩ kana ariũ a nyina kana aarĩ a nyina kana nyina kana ithe kana ciana ona kana ithaka nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũtakaheo ũtonga maita igana matukũ maya tũrĩ, na aheo maita igana ma nyũmba na aheo maita igana matukũ maya tũrĩ, na aheo maita igana ma nyũmba ona ariũ a nyina na aarĩ a nyina na ma nyina na ma ciana na ithaka, na hamwe na macio aheo muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ andũ aingĩ Yugo. Haya. Thank you. Uguthoma ngina 30. Biblia imesema hivi. Na hĩndĩ ĩrĩa arutwo meirwo ũhoro ũcio wa kũruta thogora rĩ, Petro nĩ oririe atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ nĩ twatigire maũndũ maitũ rĩ, tondũ nĩ twatigire gũtega thamaki rĩ, tũgĩtiga biacara citũ rĩ, tũgĩtiga mawĩra maitũ rĩ, nĩ twatigire mĩgũnda itũ rĩ, nyũmba citũ nĩ ciathire nĩ ũndũ wa we gũkũrũmĩrĩra rĩ, ithaka citũ nĩ ciathire rĩ, ithuĩ twatigire maũndũ macio rĩ, tũkarĩhwo naki? Bwana Yesu asifiwe. Ewe watigire maũndũ macio maritũ rĩ, ũkarĩhwo naki? Ewe watigire mũcene na njukũ rĩ, ũkarĩhwo naki? Ewe watigire ona gũtunyaga andũ rĩ, ũkarĩhwo naki? We watigire raha cia gũkũ thĩ rĩ, ũkarĩhwo naki? Githĩ to nginya mũndũ orie ũguo? Haleluya. Ona niĩ akĩrĩ nginya ngũria atĩrĩ, tondũ nĩ wangũithia mũrigo ũyũ wothe rĩ, ũkũndĩha nakĩ? Niĩ mũcara wakwa nĩ ũrĩkũ? Nĩguo Biblia ĩratwĩra haha, Jesu amerire atĩrĩrĩ, na akĩra Petro na arutwo acio angĩ, inyuĩ mũtigĩte maũndũ manyu, inyuĩ mũhĩtanĩtie na aciari anyu, baba wanyu na mami wanyu, inyuĩ mwahĩtanĩrie na ariũ na aarĩ a nyina, mũkĩhĩtania na atumia anyu, inyuĩ mwateire nginya ithaka cianyu, nĩgetha mũgeka atĩrĩrĩ, nĩgetha mũkandũrĩra, nĩgetha mũnyume thutha. Jesu amera atĩrĩrĩ, nĩ mũkarĩhwo ti maita 10, ti maita 20, ti maita 50. Biblia yauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkarĩhwo maita 100. Ana tiguo yauga? Tũkarĩhwo maita 100
you are going to be paid 100-fold. Ewe watigire maundu manene ri, watigire raha cia guku thi ri, ta kimenye ukarihwo maita igana. Hallelujah. Ta kimenye ukarihwo maita igana. Kindu kiria wateire ri, ukarihwo kingi na kingi. Na ndukarihwo kindu o uguo, ukarihwo maita igana rimwe. Hallelujah. No ni mundu uria wihariirie kuriha thogora. Ni mundu uria wihariirie kuriha thogora wa gutuika murutwo. Ni ukarihwo maita igana, ni ugacokerio kindu na kingi. Hallelujah. Arutwo Jesu arutwo moririe Mwathani, ithwe twatigire. Arutwo moririe Mwathani, ithwe twatigire. Tukarihwo ki? Jesu akimera atia? Eni ni muoyo maita igana, na kuongererwo muoyo. Sawa. Ndio wakiona ukarihwo maita igana, you are going to be paid 100-fold. Na kado na kurihwo 100-fold kana maita igana, Biblia yugatiri verses 30. Who shall not receive 100-fold now in this time, ukurihwo hinda riri, na ukarihwo nyingi wakinya ku matu-ini. Niguo Biblia yauga atiriri, tutireterera guthi matu-ini tukarihwo, uramba kurihirwo guku. Bwana Yesu asifiwe. Ukwambe urihirwo guku, warikia kurihirwo giki guku nyingi wathi matu-ini ri, ugakiriririo na muoyo utagathira tene na tene. Atiriri, see that cost is worthy. Okoro ni ngarihwo maita igana ri, na ndirero ngarihirwo naku, nyambe ndihirwo guku. Nyingi ndarihirwo guku ri, nyingi ndathi matu-ini ngarihwo. Bwana Yesu asifiwe. Oko ni ukirire rucini mwiri utagugutura, ni wambiriirie kurihwo. Oko ni urite no kanywa rucini, takimake no wambiriirie kurihwo. Oko ni uraigwa wi mukenu ngoro-ini yaku ri, na nduraigwa ta wina ihoru ri, ni uramenya ni wambiriirie kurihwo. Okorwo ni wonete kiria, okorwo ni wonete muthenya wa umuthi na nduthirite kana ndukwite na nduonete maundu moru, haleluya, umeanza kulipwa. Ciana ciaku ni ciragwathikira, takimake no wambiriirie kurihwo. He mundu uthigithagwo ni mwana, ngina ukoria riu uyu ndagire waki. No we ndurona uguo, we urona kindu kiria utari, urona kindu kiria utarathimitwo nakio. Urathimitwo na maundu maingi na maundu manene. Twerwo atiriri, tathie thibitari umenye wi murathime, tathie mochari umenye Ngai ni ambiriirie gukurathima. Ikigutuma kundu ta Irani umuthi ri, no wamenya no umenye wi murathime. Ikigutuma kundu ta Israeli ri, no umenye wi murathime. Tondu ku uraigwa bomu yahitukira havu, na ni kuhunjia kuhunjagia, ndukihunjia ringi. Ni uria kuruirwo, ni uria kwakanire mwaki. Waona wina thayo, wona bururi witu uhorerete, ukamenyaga kindu kia mbere, ona itanamba kuhoya maundu maingi, ndi murathime.